Kuringana na itangatho riria riheanitwo na rirutitwo ni aramati ya barabara nene Kenha ni ati muthiururuko uyu wa Kamandora ni ugukorwo uhingitwo kwa ihinda ria makiria ma mieri 2 niguo kuhe mweke gwakwo kwa muthiururuko uyu na niguo muhatikano na mwaraho wa mai uria urakoragwo rungu rwa ndaraca ino na kuritohia mithiire hari ahuthiri ya barabara ino uramatwo na urutirwo wira na koguo muingi ni uyukitie ritana riri na watho uyu kuona ni monereirio kuria guothe matereba marigeraga aria akuma Nairobi guthie Naikuru akuma Nairobi guthie Mai Mahiu orondomwe na aria mahuthagira barabara ya Mai Mahiu na gucoka na Nairobi na aria angi mahuthagira barabara ya kuma Rwaka Ndendero na Limuru na aria marathiaga mwena wa Mai Mahiu na muingi wina maya makuga riu toni turitio bara ino ni kuhingo nigetha thie na mbere na guthondekwo no njurie matereba mwirutire mwitikire mwito ucio wa kwinyihia tu hanini bara ithondekwo na no mugucoka muhuthire bara iyo na ni kumutaithia muno na gutukira tondu inyuĩ nĩ inyuĩ muona makari na mwetikira mwito ucio bara ino no gwe kurika na ihenya mweyumia no gwe guikare gikarika koguo ni wega mwathikire mawatho maria magathikitwo ni akia barabara nigetha mucoke mutaithike bara yarika ni mugutaithika na ona ithuĩ no tugutaithika na andu a biashara no marataithika no marendia cai guku no mararuta mawira mangi koguo andu aya riria mokite haha andu no mara benefit itura riri no twende mausamiti ya kuhaha nigetha jamu iria barabara ici iracemania ikorwo ina allowance ya ngari kwage jamu na riu tungikiaga jamu transport ni kuhutha na ikiria ni kuhinguka na njokeri wa matangi ngatho tondu kuria twitukiire tuona na wira wake ni mwega ni rutite wira mwega Togo Joseph Njuguna na tuthondekirwo kundu kuria kwina wa gukirira tugekirwo ki Petarari njake ni harakoragwo na mwaraho wa mai na muhihinyano wa jamu ngina andu maguru bado matirahota gukorwo maikira wega uria mona iri ngari ni makure macenjeirie tutwarwo kuo tone twagithamio haho tondu yake hingirwo mona uria wa Mai Mahiu na hingo no ya Rwakai na hingirwo na guku rugongori tugugithie ku no thirikari etuonire tondu tutikire na hinya wa gwitetera no thirikari ituteteire riu tungihoya weshimia aitu matuteithiririe matuonie Riu mwene kandarathi ni akiuritie matereba orondomwe na huthiri barabara ino gukorwo magiathikira mawatho meru maria marutitwo niguo gutigirira wira ni urarutika na gutinagia muhatikano wa barabara guku naguo muingi ukihoya thirikari kuhiuhiuhia mubango wa kwaramia barabara ino kuma haha Rironi guthie nginyagia Mau Summit niguo kweheria muhatikano uria wonekaga barabara-ini iyo handu-ini ha Inooro TV kuma haha ni Kamandora Limuru kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.